Ukiri mwega murori wa Eko TV kiroko kio muthe ni njitagwo Francis Kimani na gaka ni kabiro ka uteti umuthe ngakorwo na gikeno muno tondu ndĩrenda gwika tofauti hanini uria twikaga umuthe njugire ndikurehe mugeni studio ndauga nguthie kuu manjiraga moimite ri nikuo ngwenda gwikinyia na umuthe ndi kundu gwitagwo Marurui ri ikoragwo mwena wa Roysambu constituency na Roysambu no gukire ward ndakiuga njuke nigetha maundu maria njiguaga ri nyonekana ni mama na ndina muthuri umwe muthuri uyu ri rĩa twarĩrĩrie nake maundu maria tukoretwo tukiona thiini wa siasa na no muteti ni agutwira arugamaga ku na nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ akoragwo akĩenda ũrĩa njũĩ rĩ nĩ lecturer thĩinĩ wa one of the universities na colleges nyingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Mwari Benson Kuyu. Benson, bwana Kimani, karibu sana. Asante sana. Ũmũthĩ njugire ndikwenda kwĩrwo ngwenda gũka Marurui ũtinda ũkĩnjĩra nĩguo tatwarie twĩ ha ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩ handũ hetagwo Eden Breeze na Eden Breeze ĩrĩ thĩinĩ wa Roysambu o haha kũrigania na betũrũ ya Go kana ĩno ĩtagwo Gaf, so tũrĩ hakuhĩ mũno na Jua Kali. Okay. Na harĩ gĩcagi kĩhaha gĩtagwo Jua Kali tũrĩ hakuhĩ hau na Marurui nĩ part ya Roysambu ward. Okay. Na Roysambu ward ihutĩtie matũra ta maya ma Jua Kali, ma Marurui, ma Maroni, ugathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Roasters, ugathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Roysambu. Roasters ĩrĩ mwena ũyũ. Twina mwena ũcio rĩu naguo wa Thome, Thome nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa bypass. Tugathiĩ kũndũ gwĩtagwo Garden, tugakona kũndũ gwĩtagwo Ridgeways, Muthaiga, Survey, ĩyo yothe nĩyo part ya Roysambu ward. Gĩtĩ kĩrĩa ũrenda gũkũ? Gĩtĩ kĩrĩa ndĩracaria gũkũ rĩ nĩ gĩtĩ gĩtagwo kĩa member of the county assembly. Na gĩtĩ kĩu nĩkĩo ngoretwo ngĩcaria, nĩ ndageretie hĩndĩ ĩngĩ no kura ikĩaga kũigana. No this time andũ a Roysambu nĩ manjĩrĩte atĩ nĩ ikũigana. Nanya njuga tondu hakuhĩ mũno na Nairobi wakinya harĩa Roasters ri uingĩro hanini ri nĩ ndakenio mũno nĩ environment ya gũkũ tondu kũhana tarĩ gĩcagi. Ona thutha witũ no mahũa. Nĩguo itũra rĩ nĩ rĩega mũno, nĩ ũrona greenery rĩrĩ kuo nĩ njega mũno na nĩ itũra ndĩrenda rĩ preserve na rĩikare rĩrĩ ũguo rĩrĩ green tondu andũ a gũkũ nĩ merutagĩra mũndũ agĩaka mwaka handũ ukona ni handa tumite tumahua, so it's a very nice area. Niguo Benson hĩndĩ gĩtwĩrĩgaine rĩ twaragĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria thĩinĩ wa ũteti na nĩ ũrakĩonire kũratuĩka atĩ kĩama kĩa NASA kana ngwatanĩro ya NASA matirenda gĩthurano kĩnene gĩkũ mweri 8 wa kanana na maragĩthiĩ igoti-inĩ, Orengo aragĩthiĩ igoti-inĩ na kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrathiĩte igoti-inĩ, Maina Kĩai nake agathiĩ igoti-inĩ. Urona atia nima uria Mutahingunyi oigite ati andu a NASA matirenda gĩthurano gĩkũ mweri 8 wa kanana maretha itũmi itiganĩte ati arĩ na kĩoneki? Ngwĩciria ndeto ĩyo rĩ o toguo Mutahi ameigire rĩ nĩguo hana nĩ tondu andũ aya matiharĩirie na andũ aya magĩa na presidential candidate tutigairie mĩeri mĩnini mũno twĩke gĩthurano. Nĩ kuonania andũ acio nĩ maronire tutirĩ na time enough. Ona ũrĩa maratũrĩte maikarĩte magikiuga magicaria no gũkorwo arĩ presidential candidate, andũ acio matireharĩrĩirie na every time ũngĩthiĩ kũhũra na ngundi rĩ thĩinĩ wa ring na nĩ ũramenya ndũ ekĩte mazoezi ma kũigana rĩ no ũkoragwo ũgĩtigĩra opponent waku na akoretwo agĩka mazoezi, makoretwo akorwo nĩ president na deputy wake makoretwo makiuga ithuĩ tũhei mũndũ ũrĩa tũrarũa nake, ithuĩ twĩ tayari, ithuĩ tũtirabatara na ithuĩ agenda itũ ti kũrĩa tũkũgayana, ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa tũragayana. So inyuĩ rĩ tũhei mũndũ na o rĩrĩa maruta mũndũ rĩ mũndũ ũcio nĩ aretigĩra akaigua ndarĩ na hinya ũrĩa wa gwĩka atĩa wa kũrumia siasa ũrĩa cibatie. Na rĩu andũ arĩa matirĩ na agenda na nĩ mararealize haya haha tũrĩ handũ horu, koguo marora meharĩrĩria mao rĩ makona haha tũtirĩ na kĩ na kanya, hatirĩ na matumaini. So ũndũ ũrĩa mwega tũngĩka rĩ nĩ tuge kĩnyamũ gĩkĩ atĩa kĩehere ka kĩeherio ndĩtio. No ngwĩciria niĩ ngĩrora kabirũ gakwa wega rĩ handũ harĩa ndĩrona andũ aya morotete constitution yugaga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩgekwo Tuesday ya mweri 8 wa August. Na rĩu aiko hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gĩthurano gĩgekwo rĩ marorete makona tũngĩhĩngĩca handũ haha tũhote kũhĩtũkia mweri 8. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangiuga nake nĩwe ũreka atĩa ũrathana na andũ aya hau niho matanyĩte na niho marongoreirie tondu any other law ĩrĩa ĩtaratwarana na constitution ĩtuĩkaga rũeo ndĩngĩka atĩa ndĩngĩruta wĩra. So aiko constitution ĩrauga mweri 8 nĩrĩo gũgekwo gĩthurano na nĩ yahĩtũka, koguo thĩna ũgũkorwo na kĩ Kenya ĩno itũ. Koguo ingĩũria niĩ wa Kenya handũ hothe marĩ mamenyerere handũ haha mũno. Akorwo nĩ maandamano na ithuĩ tũgwĩka, president ndangĩkĩhota gwĩka maandamano, no ithuĩ ta andũ arĩa atongoria na marona ũtheri na marona mbere rĩ tũbatie kwandamana ona akorwo tũgũthiĩ wabici ciothe cia IEBC thĩinĩ wa Kenya ĩno
tumere ithuĩ no nginya gĩthurano gĩgekwo mweri cigana mweri 8 no ndona IBC nĩ ohe moko tondu IBC nayo ri igoti rĩngĩtua ũndũ ri IBC nayo ndĩngĩthiĩ contrary kana ndĩngĩkore mũgarũ na ũrĩa igoti rĩatua. IBC nĩ an independent body na kũroneka andũ aya rĩ matiharĩirie biũ ona ti kwĩharĩria ũguo atĩ matingĩkiria gĩthurano no ũrĩa mareka atĩrĩ nĩ maingĩrĩtie guoya na guoya ũyũ nĩ ithuĩ twetĩkĩririe maingĩrie tondu o rĩrĩa IBC aya mararĩ ho mbere mambĩrĩirie kũingĩrĩrwo magĩtuĩka aca matiraruta wĩra wega aca matingĩhota gũtwarithia ithurano na ũndũ ũrĩa mwega Isaac Hassan no mũndũ ũcio arĩ na experience tondu nĩ arĩ na kĩ yerĩ ĩngĩ so mũndũ ũcio nĩ ahotete ka commissioner acio nĩ mangĩahotire gũtindĩka wĩra ũyũ na ũthire kuguo aya marokire rĩ marĩ na kaguoya tondu maraigua aya mambĩrĩria kuga gĩtigekwo twĩna macira igoti-inĩ no na ĩrĩa ona ĩrĩ an independent body rĩ nĩ ĩraremwo nĩ kũrũgama their ground nĩ tũrabatara a very strong chairman ũkũhota kuga atĩrĩrĩ abana ũũ nĩguo tũbangĩte na tũgũthiĩ no na tondũ nĩ marũmĩrĩire mawatho rĩ nĩ mabatiĩ kũ defend their position na akorwo nĩ lawyers magũkorwo na lawyers ega rĩ nĩ macarie lawyers ega maticarie andũ ta Mũite lawyer ta Ngatia matikorwo nĩo maramarũgamĩrĩra tondũ rĩrĩ angĩkorwo mangĩkorwo na very weak lawyers na mwena ũrĩa ũngĩ wĩna very strong lawyers ũruo na Jubilee ĩngĩũkia hau atĩ ĩkĩre yao rĩ nona andũ acio matigũkorwo na hinya na kuoneka Jubilee na andũ magwĩtwo IBC nĩ ta amwe niguo IBC Wafula Chebukati rĩ nĩaroigĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kwanĩrĩirwo mbere ta rĩu gwĩ polling station na kwa gũtuĩkĩra atĩ matokeo magĩtangathĩrwo polling station-inĩ NASA nĩ mahotire kesi ĩyo makauga atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ na network what will happen tondũ no mauge atĩrĩrĩ matokeo mateanĩrio tondũ gĩtuo tuge ta for example haha tũrĩ tuge nĩ haũikagĩrio kura rĩ atĩ itinatangathwo kũringana ũrĩa igoti rĩatuire ũguo mauge matokeo mothe ti mega na Wafula Chebukati akauga atĩrĩ ndiũ kana nĩ mũreciria hihi kũhũthĩra satellite I know satellite ndo nĩcio tũkĩhũthagĩra TV-inĩ the costly mũno atĩ kituo gĩkĩ kĩna satellite kituo kĩngĩ kĩna satellite haukorwo atĩ nĩ ta almost impossible ndiũ we ũrona atĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ kana no ũkorwo na leeway ya kuga gwĩ kũndũ station tarĩ rĩngĩ wahota gũthiĩ kũndũ ta Lodwar ũkona andũ acio matingĩhota gũtangatha nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa network ndiũ ũrona atĩa we niĩ ndĩrona nyamũ ĩyo tarĩ recipe kana ũndũ ũrathondekwo wa gũkagĩria maũndũ maya mahanĩke tondũ ũngĩtara nĩguo 2000 kĩrĩa twarĩ nakĩo na haro 2007 thĩna ũrĩa wokire atĩrĩrĩ gũtiramenyeka no wĩkire atĩa ũcindire koguo angĩkorwo nyamũ ici itra transmitwo kuma polling station rĩ ciambĩrĩrie kũndĩrĩrĩ andũ acio makwambĩrĩria kuga nĩkĩ kĩrekwo nĩ kũdoktwo kĩradoktwo nĩ gũthondekwo kĩrathondekwo na hau so ũkore nĩ kwambĩrĩria anxiety na tũtibatiĩ gũkorwo na handũ hau tũkinyĩte atĩ akenya matigakorwo makĩmenya tũbatiĩ mweri 9 tũkorwo tũkĩmenya who is our president kana no ũratũrũgamĩrĩra area fulani so gũtibatiĩ gũkorwo kũndũ gũgakorwo ũtarĩ na maũndũ macio na nyamũ ĩno ya electronics rĩ ndũĩ nĩ mũndũ ũthondekaga nyamũ icio na data no mũndũ ũbindaga nyamũ ĩngĩaga kũruta wĩra kũngĩthiĩ atĩa na niho ũrarora hĩndĩ ĩrĩa parliamentarians mokĩte hamwe makauga reke tũthondeke ũndũ tũngĩteithia kuona atĩrĩrĩ hena backup ya ithurano ici makĩrega aca makiuga system ĩno ĩngĩ manyo tũtikũmĩenda rĩu marambĩrĩria kuga aca reke tũkorwo na an electric one na nyamũ ĩyo no yage kũruta wĩra so nĩ tũbatiĩ gũkorwo na nyamũ ĩrĩa yatuĩkaga reke gũkorwo na backup yake manyo backup makiuga atĩ hau nĩho thirikari ĩtanyire kũiya kura that is not the truth the thirikari nĩ yaroraga na nĩ yageragia gũthinga mathenya marĩa mangĩoneka mangĩrehe thĩna na ngwĩciria kiongozi wote handũ hothe arĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora nĩ atĩa tũngĩhota kũ maintain peace kũngĩgathũka ũũ rĩ tũgeka atĩa tondũ na twĩragwo atĩrĩrĩ na ithuĩ he mũnene wakwa ũtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndingĩenda kũigua atĩ nĩ kwagwa atĩ ũndũ mũna ndũnekĩka akorwo wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tha ĩmwe atĩ gũtirĩ na kabirũ ka ũteti tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na plan B always so ũrenda kuga thirikari nĩ yageragia gũkorwo na plan B no aya angĩ magakorwo nĩ ta maragiria maretha marima maingĩ na maraingĩria siasa ho handũ hothe tondũ maũndũ mangĩ ti ma siasa ta rĩu ũrĩa marageragia kũingĩria anga jeshi anga kĩ rĩu siasa itibatiĩ gũkinya handũ hau
jeshi na thigari ri hindi ya githurano ri akiro nginya maturino ne ndwa ko maintain peace to ni tari gwakwa Kimani ndingienda ate gukora to kwina githurano mwana wakwa ate nde guthie cukuru kana mwana wakwa ate nde guthie cukuru mweri mugima to kurana na githurano. To me that is nonsense. Yeah, by the way ndungirekereria ate jeshi ikari uguo no nginya menye ni ku hot spots cire ni ku kungiambiriria thina ri ni ku tungiurugamia tore riu tungiuga sport area ta ya Kibera no irehe thina ati tunyamu tu tungiambiriria kwaga. Amazingly enough nyambe gutemena ngurenge miario magitangatha hotspots ado intelligence Kibera ndia gwetirwo magwetire Kario Fangi Dandora Mathares Jiko no Kibera this time round maugire gutihana uko na fujo utingiaga tondu riri andu aria angi aitu ri ni tumendete ni ciana cia Kenya no ni mari talent imwe iri ya guikia mahiga na ni talent yao no njega no tutibati kuga atiriri tondu matiraikia ri uramenya ate tondu kuu ni kuo kuri andu aria ingi muno ri makwa kumururuka niki ona ko ringi magithiete no ko ringi magithamire mwena ungi ndungikimenya ai no whichever ni kubati kundu guothe kuroneka guku no kumega thina ni kubati gukorwo gukirorwo na maitho meri na thirikari ikare listed na ni ngiuria ni murengo wa Jubilee ugerie uria wahota akorwo ni kwandamana tukwandamana tariu andu niguo commissioners macenjio ri andu aya mathire magikoma bara magika atia ithuĩ tukiuga tutiendaga thina ithuĩ reke twike atia uguo murenda no uguo tugwika ni hakinyite handu riu no nginya atongoria marugame maugie abana mweri 8 ni turamenya gwakira murenda gukarehe watho ungi ka muingirire murango wa thutha ati muoye thirikari. So akenya aria mendete Kenya eno ni mabatie marugame kundu guothe kuria mari maugie abana mweri 8 no nginya tungikorwo na election na githurano ningi twetereire miaka 4 na nuthu. So it is important kana ni undu wa bata muno ni undu Kenya yothe ona ungiria muthuri mukuru kana karia kanini ko yete ni gwakorwo na githurano mweri 8 wa kanana. Bona mwari he kaundu kangigenda gukuria githurano kikagwo gwikwo mweri wa kanana mweri 8 wa kanana ri Raila kana NASA magi benefit na ki what will be the benefits? Benefit ire ngikorwo ho ni atiriri already kuringana na katiba ri ure okorwo ceremonial president onada aukorwo ari ceremonial akiateka government no nginya yuke niguo twike atiriri tukorwo ru na thirikari ya nusu mukate tunyitirire kwa muda fulani ringi mauge ona ni turonire mundu fulani ndareka wega ni tumweherie uyu ati niguo magie na ni turehe system ingi acha ona maratathi maya ni maprinterwo kundu kungi. So ukore kwina mathina maingi muno no NASA ingi benefit atiriri ni tungira lose piu tondu thina wa politics citu ri ni ati uri hotagwo ri ahotagwo biu tari guku maruru itu ri andu kenda turacaria gite kia MCA. So gite kiu gigakorwo na mundu uriku umwe so akorwo na mwari ni we ugakorwo ari MCA ri ni kuga aya angi gutiri kindu mageka atia makona riu ta njira atiriri andu aya ni mahuthira mbeca nyingi muno na mahuthira bururi wothe na riu macoke maigua ati makuinuka uguo no yendaga kuinuka uguo gutire ona kondo kanya ni gatinukaga uguo. So mangienda makiria agikorwo ni kweli ni turona kuringana na mutongoria wa bururi na uria mathiete na mbere na campaign ciao ri kuna ni tukuhotwo ri. So fallback position itu ri niki kana tugateithika ati kana andu aria maratuteithagia niguo tuhote na tukamera ni tukoya thirikari ri na riu ni tuona ni kurarema ni ate tungika. So undu uria tungika ri ithurano ni tugeca niki na tutikuga ati tutihariirie tukurehe gitumi kingi niguo gitumi kiu ri kioneke kuringana na watho ri na ithuĩ ni turate ate watho. So watho niguo ahitukia auga ki reke citangathirwo ki kuu wodi-ini giacoka kiahitukia kiauga atiriri acareke githurano giki ri hari maundu matekirwo kuguo reke twage gwika githurano mweri cigana mweri 8. So code ni ya benefit kana ni tuge NASA ni ya benefit muno no ni ya marus ni ithuĩ Kenyans tondu kwigirira kuria turari nakuo ni tweka atia kirigiro kiu nikio ningi ona andu aingĩ matingĩtiranĩra na gĩthurano ati riu kĩngĩbangwo hĩndĩ gĩatĩ Januari ngaki no he kĩndũ ingĩenda kũria Jubilee ri we waro tondu taru waro Moses Wetangula Raila muthenya iyo ni augire ati andu aya marenda kuhuthira taru Matiang'i after uria akua ri Nkaiseri Uhuru ri akinominate Matiang'i Minister for Education kana Minister wa Githomo atuike no kurugamira kiruhonge rwa ugiteri wa bururi kamuiria hagite minister uri ukorwo tu wa kahinda Matiang'i no wa kahinda. Raila loiga atiriri kuringana na Matiang'i uri akoretwo agikira thirikari campaign mundu no kahuthirwo gwika rigging. I mean
Ndio we ungitranslate atia mĩario ya Raila? Mĩario ya Raila no njugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ NASA ĩtendaga kũ-prioritize. Na ũndũ ako wa security nĩguo wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ kũngĩaga thayũ bũrũri-rĩ no ũkoragwo akĩruce nĩ mwananchi wa kawaida, na gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũrutĩra wĩra in an environment ĩrĩ na thayũ. Na rĩu nĩguo tũhote kũgĩa na thayũ ũcio-rĩ, na nĩ maronire rĩu ũrĩa rĩngĩ makĩbangĩte kana monete ũyũ ehera-rĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ akwamba kwagaga, ona kampeni ciake nĩ akwamba gũtiga, na ithuĩ tuone Kacĩra gagwĩka atĩa, gagũtindĩka ũteti witũ. No rĩu-rĩ mũnene ndarĩire marĩgu akĩ-appoint Matiang'i o hĩndĩ ĩyo, nake Matiang'i arambĩrĩria kũruta wĩra na marona mũndũ ũyũ rĩu anga nĩ ambĩrĩria kuoneka, angĩkorwo nĩ Kaiseri nĩ augaga gũtigakorwo na station ĩngĩ ya kũruta matokeo, na rĩu ũyũ nĩ abuata o hatua ĩyo o makinya macio, gũkũ ti kwega. Rĩu no nginya ambĩrĩrie gwĩka atĩa, kũhũrwo. No niĩ ngĩona woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũbatiĩ kũmenyererwo thirikari, na minister ũrĩho wa interior government nĩ abatiĩ gũkorwo akĩona maũndũ mothe nĩ mathiĩ kũringana, ndakamake nĩ ũrĩa kwĩrwo. No kũngĩkahĩtana-rĩ, docket ĩyo na nĩwe ũnengeretwo-rĩ, nĩwe Kenyans maka-blame. Na handũ ho ka-blame-wo-rĩ, ta ũrĩa Major kaba ũrutĩte wĩra waku na ũrute ũrĩa ũĩ best, tondũ ndũbatiĩ kwĩrwo nĩ mũndũ, ũbatiĩ kũruta wĩra waku ũrĩa we ũĩ na yandĩkĩtwo harĩa ta CAG wa interior security-rĩ, internal security-rĩ, we nĩ ũbatiĩ kũmenya wĩra wakwa ũbatiĩ kũruta atĩa, na ndũraruta ũrĩ wiki, ũrĩ na andũ arĩa PS, wĩna ma-commissioner aya kĩrĩa counties, wĩna intelligence cia borithi. Ndũĩ Matiang'i ndarutaga wĩra wake o ũguo, arĩ na andũ arĩa maramwĩra haha harathiũ. So ũteti nĩ ũtige kũrehwo harĩ docket ĩyo ya security. Nĩma Bwana Mwari, nĩ ũrona ta Jubilee meharĩirie gwĩka gĩthurano genuine, free and fair elections? Jubilee ingiuga nĩ harĩirie, tondũ akorwo nĩ kĩndũ ndĩrathiĩ kũigĩra kĩaro ũguo gĩkaruta mbica yakwa-rĩ, nĩ mateithĩtie IEBC na kũmahe funding ĩrĩa ĩrabatarania, na tũtigwĩte ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ IEBC ĩkiuga tũtirĩ na mbeca cia kũigana, anga nĩ tũrenda kũhũthĩra mĩtambo ĩyo ya satellite, tũtirĩ na mbeca cia kũigana, BVR kit. Koguo thirikari nĩ hotete kũruta wĩra wayo, tondũ organs ici ciothe nĩ indipendaga na treasury, na agĩkorwo executive nĩo marutaga mbeca icio-rĩ, angĩkorwo budget ĩyo maneana nĩ ĩbactĩtwo-rĩ, thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, tondũ ndĩngĩwathiĩ kwĩra IEBC ruta iyo. So niĩ ingĩũria IEBC take their position na ndĩgetigĩre nũ kana ũ, tondũ to ateti to Jubilee na NASA, kũrĩ independent candidates aingĩ mũno, kwĩna ciama ingĩ tena nyingĩ mũno. So nĩ ĩtige kũrutĩra atĩ o Jubilee na ĩrutĩre wĩra kĩ NASA. Kũrĩ na andũ angĩ aingĩ mũno. No watuka IEBC nayo-rĩ ĩkablame atĩ ndĩra-behave ta independent body. Ũrĩa merwo nĩ NASA sijui ko makururio igoti-inĩ, ũrĩa merwo nĩ na Jubilee oke kauga na Uhuru is on record na Ruto makiuga atĩrĩrĩ, IEBC kana igoti kana NASA matige gwĩciria atĩ no macenjie tarĩki ya gwĩka gĩthurano kĩnene. Do you think IEBC nĩ yonanĩtie gũkorwo atĩ ĩ huru ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩonania? IEBC ĩkĩte ũguo-ĩ, ũngĩona acio mararĩ mbere yaku-rĩ nĩ mararũndirwo-rĩ, na ndũgũkĩona anga andũ aya no marĩ nũnda, na ĩkorwo nĩ mambĩrĩria ũteti ũyũ-rĩ, ona niĩ ndikĩrĩ njĩra ya kũinũka. Nĩ ũrenda kũgitĩra payslip? Nĩ ũrenda kũgitĩra payslip. So ũkoragwo wagagĩte ũguo ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, tũmaĩ tũthiaga ũguo. IEBC nĩguo ĩhanĩte, na niĩ ũrĩa ingĩmahoya nĩ marũgame kĩndete, mauge ithuĩ twĩ independent, twĩciragia na tũthondekaga mĩbango itũ independently. So ithuĩ tũgwĩka ũũ na matiraumĩra matwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ tũreka gĩthurano kana tũtireka. Ona nĩ ta maraikara mekĩte atĩa, ona yumba nĩ ta mũndũ ũkuĩte mara na rũhĩ, mara ma mbũri na rũhĩ, matinyitĩkaga, maikaraga magĩthiaga ũguo ona ini. So IEBC ngĩenda chairman-rĩ na CEO wake-rĩ marũgame kĩndete, mauge abana gĩthurano gĩkĩ no nginya gĩgekwo, na tũmaigue na tũmone on the ground, na ateti othe mamenye na kweli nĩ gĩgekwo. No tweterera atĩ kwerwo ũũ, na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, reke mũrengo wa Jubilee naguo rĩu nĩ hĩndĩ yaguo gũthiĩ on the street, nao mademonstrate mathiĩ mamere abana gĩthurano nginya gĩgekwo mweri 8. No nginya tũthiĩ street-inĩ? Ndũĩ kwĩna ta rĩu mangĩthiĩ high court kana I don't know, niĩ ndirĩ wakiri, ndiathomeire sheria, no ndingĩkĩaga rĩngĩ kaũgĩ kanini, mathiĩ igoti-inĩ mauge atĩ igoti kwĩna court injunction atĩ gĩthurano no nginya gĩkwo mweri 8 wa kanana. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Bwana Kimani, njũria nĩ ngũgũcokeria. NASA-rĩ
rĩrĩ makaga maandamano makauga commissioners ya IEBC no nginya mathiĩ rĩ nĩ igoti-inĩ mathire no ndũ na Uhuru ũrĩa niĩ ndĩmũĩ rĩ ndigũcio nĩ mũndũ wa bunjo murenda atĩa murenda nĩgetha tũmweherie nĩgetha gĩthurano gĩtuĩke nĩ free and fair sawa sawa no handũ ũkagĩa na chaos rĩ nĩehere nĩtuĩke vetting na Wafula Chebukati aikĩtũkio nginya nĩ parliament ti ya Jubilee nĩ ya both parties nĩ ya all the parties involved in politics kana nĩ ya ciama ciothe iria cikoretwo ciĩ ũteti-inĩ kahinda gau ka the 12th parliament ngenda kũria atĩrĩrĩ ndĩrona hihi ta he handũ Jubilee irahĩtia kana IEBC irahĩtia kwa kuonania atĩ nĩ independent body hau ĩhĩtĩtie mũno na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩguo na ithuĩ tũmĩrũnge ta rĩu ũngĩkorwo na irigũ rĩ rĩgwe mwena ũyũ wĩkĩre gĩtugĩ rĩ rĩcoke rĩu gwĩ mwena ũyũ rĩ wĩkĩraga gĩtugĩ kĩrĩkũ kĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ so noguo nĩguo ndĩrauga IEBC rĩ ĩtindĩkĩtwo mũno ĩrathiĩ ĩgĩtindĩkagwo ta irigũ kuguo na tondũ nĩ ĩtindĩkirwo nĩ NASA rĩ nĩguo ndĩrauga Jubilee nayo nĩ ĩkĩre gĩtugĩ kĩayo nĩ ĩcokie kĩrĩa gĩkĩ gĩikare atĩa na tũngĩhota gwĩka ũguo na atĩrĩrĩ ngigua andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ rĩ nĩ andũ ega mũno andũ mendete thayũ andũ maugaga bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩtũbatiĩ kũũgitĩra no ũgakora harĩa tũrauga andũ aitũ nĩ ega rĩ ũkĩrekire mũndũ agũtindĩke agũikie kĩara ritho agũikie gĩkĩ kĩngĩ ũrakĩona nakĩ na nĩho ndĩrauga andũ arĩa nĩ matũtindĩkire mũno na matwara macira maya igoti-inĩ na maramatwara tondũ nĩ maramenya kũringana na ũrĩa tũbangĩte harĩa rĩ majaji maya rĩ matirĩ ũndũ mareka atĩa marĩtũgiria so makageria kũgera gacĩra kau na ithuĩ nĩguo tuonie thĩ ĩno atĩ nĩ tũrĩ andũ mendete thayũ nĩ tũthiĩ maandamano na nĩguo tũthiĩ rĩ reke tuonie thĩ yothe ithuĩ tũraũrĩrĩra kĩ mweri 8 tũgakorwo na gĩthurano to nginya tũikie mahiga ithuĩ no tũngĩ make peaceful procession no iteithie mũno na IEBC nĩ kuona haiya kuguo to mwena ũyũ ũrehaga na nĩ tũbatiĩ na ithuĩ ta Gĩkũyũ tũkarũgamaga harĩa harĩ haitũ na tũkauga bana nĩ ũtũtindĩkire mũno na tũtigeterere ta hĩndĩ ya Nyakero ũrĩa twatindĩkirwo tũgĩtindĩkwo atĩ mũico-inĩ nĩrĩo njamba citũ ciaugire atĩrĩrĩ tũkũingĩra mũtitũ aca kũrĩ handũ General Kayafa General Kayafa General Mathenge General you know akĩmathi othe so nĩ tũbatiĩ gũkinya handũ na ithuĩ tũkauga bana kũringana na tuonete na history na maũndũ mathiaga rĩ to nginya hĩndĩ ciothe tũkirage to nginya hĩndĩ ciothe tũgatindĩkĩrĩrio atĩ mũico-inĩ nĩrĩo tũrĩambĩrĩria gũkaya bana gaka nĩ kabirũ ka ũteti gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ twambe tũrikĩrio hanini tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho ndũgathiĩ kũraihu.